Ni thikũ ithano rĩu kuma President Uhuru Kenyatta ahinga wendia wa cuma ngũrũ bũrũri-inĩ, kinya thirikari na anyiti itemi marĩre mĩtaratara mĩega ya kũramata thũgũrĩ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo kumana na ũthũkangia wa ndaraca, mĩgĩko ya barabara, cionereria cia barabara, mĩtambo ya thitima, reri hamwe na kũngĩ, na kũiga mĩoyo ya Akenya na ona wonjoria hatĩka-inĩ. Ni wĩkinaĩ ũrĩa wĩrĩkanaga ũcũngagĩrĩria hathara ya makĩria ma ciringi birioni 16 o mwaka bũrũri-inĩ, andũ makĩiya cuma. Rũhonge rwa barabara nene rwa Kenha rũkiuga mweri-inĩ wa mũgwanja kinyagia mweri-inĩ wa kenda mwaka mũthiru rwathire hathara ya ciringi mirioni 2,500 kumana na ũici ũyũ, makĩria barabara-inĩ cia Ngong'u na Outer Ring, rũkĩbatara kwandĩka thigari 260 cia kũrangĩra barabara cuma itikaiywo, na mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru mũgithi wa SGR wambire kũrũgamio nĩgetha cuma imwe mwena wa Makueni ciaiyĩtwo icokererio na ciacokire kuoneka cienderio-inĩ cia endia a cuma ngũrũ. Na ũici wa ica ikuhĩ nĩ ciumia 2 hetũku rĩrĩa thitima ciorire guothe bũrũri-inĩ kumana na ũici ũcio wa cuma cia thitima. Na kumana na hathara ĩno na ikinya rĩa President, rĩu onjoria biacara-inĩ ĩno nĩ mahoete kũrekerwo. Mũthenya ũcio anĩrĩire kwĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, twarĩ wĩra na tũkĩigua o rĩmwe ona ngari ĩrĩa yarara kĩganda mũthenya ũcio ndĩngĩhota kũruta mũrigo ũrĩa yekĩrĩte mũgongo. Nĩma kwĩ amwe gatagatĩ-inĩ gaitũ mareka mĩtugo ĩtarĩ mĩega, na nĩ tũrenda kũmwacua Your Excellency, maũndũ marĩa mothe ũratwĩrire, mikakati ĩrĩa yothe ũratwĩrire tuige hamwe nĩguo tũgwĩka, kwa sababu mambo yamefanyika enyewe sio mzuri kwa infrastructure, stima imeanguka na mambo kama ya barabara, mareli. Kitu yenye sisi tunaomba kwanza ni msamaha kwa rais wetu na kwa nation. Na tondũ waru ĩmwe thũku yoragia ikonia igima, marauga nĩmekũnyitanĩra na thirikari na mũingĩ nĩguo gwethana na arĩa marahaka wonjoria ũyũ ndoro. Tumetengeneza disciplinary committees. Tuko na watu ambao sasa watakuwa wakizunguka kwa scrap zote, sisi kama scrap metal dealers, wakuwa kiangalia mtu wote mwenye anunua vitu kama za power, za reri, sisi wenyewe tunaripoti kwa polisi. We will do profiling of scrap metal dealers. Ndio maana mimi nikiregister scrap metal dealer lazima atakuja na good conduct. Tutigetikira rĩngĩ kuona reri igĩthũka, tutigetikira kuona ona na barabara cia Nairobi igĩtuĩka gwĩ cuma itarĩ, na tutigetikira oli kuona ati ũmwe witũ no akorwo akĩbahatika na cuma cia mwananchi. No na gũkĩrĩ ũguo, onjoria a biacara ĩno ĩrĩa yandĩkĩte makĩria ma andũ mirioni 2 maroria kũgĩa na mĩario na thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũra na mahingũrĩrwo biacara ciao. Wengine kama mimi, hata kama ningeambiwa niende State House ni vile sijui barabara iko wapi, mimi ningeenda nipige magoti niambie rais atusamee, kwa sababu kweli tunaumia. We do this business on a daily basis. So whatever you supply today, you are paid tomorrow, then you sell it the following day. Kindly, oria kwerwo utuhingurire wira. Nituherete andu aitu ni maroiga aca maundu maria marekekete ni marekekire. We have put our house in order na twina maundu maria tutwarite office yaku menjera magiuka maria uratwirire tubange na ni mamenjera magiuka. And we will welcome any other regulations ambao tutapata kutoka kwa serikali. Thutha wa President kũruta mũkana wa kũhinga thũgũrĩ ya cuma ngũrũ kwa ihinda na thutha wa anyiti itemi biacara-inĩ ĩno kwĩyaria, rĩu wagweterera nĩ kuona kana hihi nĩ gũkũgĩa na kĩhonia mĩena ĩno yerĩ ĩgĩũka hamwe, mwena wa thirikari hamwe na onjoria, nĩgetha gũthara bũrũri ona ningĩ gũthara andũ makĩria ya mirioni 2 arĩa mehokaga thũgũrĩ ya cuma ici ngũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.